Nĩ tondũ kwa ihinda rĩrĩ kwĩna maũndũ maragĩthiĩ na mbere kũrĩa Uganda. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩikia maitho kũrĩa bũrũri wa Uganda na kũrĩa gĩthurano kĩragĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Thengia ya COVID, thengia ya maũndũ mothe, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka Uganda ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Ndĩrona mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina nake arĩ cemba mũno makĩria arĩ kũrĩa kaũntĩ ya Naikuru. Nĩ tũkũhiũka kũu tũmenye marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria. Na oho no tũkũhiũka kũrĩa Uasin Gishu, Dan Wanga nake akorwo agĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio, hamwe na andĩki aitũ matiganĩte kana ahũngi aitũ a ndeto matiganĩte na arĩa makĩrĩ na mathiĩte na mbere gũkorwo makĩamba hema nĩguo gũtigĩrĩra nĩ matũmenyithia marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere. Na tũgĩthiĩ kũrĩa bũrũri wa Uganda, ngũmenyithia atĩ gĩthurano kĩa Uganda nĩ kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ kĩa ũmũthĩ, nĩ kĩambĩrĩirie, nĩ kĩrathiĩ na mbere, na gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩroneka gũkorwo kĩrĩ na ng'ethanĩri ĩrĩa nene. Gũkũ tugaga nĩ mbarathi igĩrĩ, na nginya Uganda ũguo noguo maũndũ makĩhana gatagatĩ ka Museveni na mũndũ ũgwĩtwo Bobi Wine. Museveni akoretwo anyitĩrĩire ũtongoria wa bũrũri ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka 35. Ugaga wathani wake kana ũtongoria wake aũrutire gĩthaka, ũguo ti kaũndũ ga kũnengerwo oro ũguo na gathani. Haya, ũguo nĩguo maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria Museveni aratetio namo igũrũ rĩgiĩ kwagarara kĩhoto kĩa mũndũ ũgwĩtwo Bobi Wine, na gũkorwo nginya akĩingĩrĩra bamĩrĩ yake, gũkorwo akĩmũnyarira na njĩra nene. Ũhoro wĩgiĩ kambĩini ĩgĩthiĩ na mbere, gũtirarĩ na waragania. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa makoragwo makĩthũrima ũrĩa ithurano iragĩtwarithio na mbere amwe a kũrĩa bũrũri wa Amerika nĩ maragĩkorirwo makĩaga kũhĩtũkio gũkorwo magĩthiĩ gũthũrima ũrĩa gĩthurano kĩu gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere, na gũkoneka tarĩ o kĩhoto kĩraimwo andũ aingĩ. Oho ũhoro wĩgiĩ andĩki a mohoro maragĩtuĩkire matikũingĩra oro ũguo ũrĩa meciria tarĩ mbavu. Kũragĩtuĩka rĩu nĩ mũtaratara mũhiũ ũgũkorwo ũgĩkĩrũmĩrĩrwo ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩona kĩrĩa gĩgũgĩthiĩ na mbere. Reke mambe maikie mĩtĩ mũthenya wa rũciũ kĩroko tũtikĩrĩ haha tũkorwo tũgĩgĩthũrima marĩa magũkorwo makunĩkĩte, makunũkĩte. Na tũgĩeterera Moganda, twambe tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na Wang'ombe wa Maina. Aramenyithia atĩ mwaria wa thirikari Silas Oguna nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩcera mwena wa Naivasha. Areke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Naikuru na nĩgetha Wang'ombe atũmenyithie marĩa matanyĩtwo na mangĩ maingĩ marĩa rĩngĩ marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria mwena ũcio. Wang'ombe, kwerwo atĩa mwena wa Naikuru? Tũretha wa Ng'ombe na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naikuru, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya Oguna arathiĩ kwaria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩkũ, na ũguo ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩhiũka kũu na nĩgetha ndĩmũnengererie mwaroro rĩngĩ. Rĩu ndĩrehoka kwa ihinda rĩrĩ nĩ arakĩnjigua. Wa Ng'ombe, nĩ ũranjigua? Kwerwo atĩa Naikuru? Thengiũ mũno Maina Kĩhumo. Na kuma kaunti ya Naikuru ũmũthĩ, kana marĩa tũtanyĩte megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũhanĩka, kana marĩa tũrarũmanĩra namo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ atĩ nĩ twakoretwo twakũmenyithia mũthenya wa iyo maũndũ megemaine na riboti kana na ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ iria ikoretwo igĩtuthũkĩte mũhaka-inĩ wa Kapendo na mũhaka-inĩ wa kaunti ya Baringo na kaunti ya Turukana, itũũra-inĩ rĩa Kapendo. Na nĩ ngahĩha iria ciakoretwo igĩcũngĩrĩrio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũici wa mahiũ, na kũrĩa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 75 akorirwo akĩũragwo. Kwĩna erĩ marakĩhonia nguraro kumana na tharĩka ici. Mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ nĩ tũrakorirwo tũkĩaranĩria kana mũndũ ũgwĩtwo mũtabarĩri wa mĩhang'o gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley, George Natembeya, nĩ akorirwo akĩgĩa na gĩikaro na andĩki a mohoro akĩheana riboti ya ũrĩa maũndũ hihi magĩkoretwo makinyĩte, kana mĩhang'o ya kũrehe thayũ ndeto gũkoretwo harĩa ĩgĩkinyĩte gũkinyagia ihinda-inĩ rĩrĩ. Na nĩ akorirwo agĩtetera thirikari akiuga gũkinyaria na rĩu thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kana ĩkoretwo ĩkĩhĩtana na ngahĩha ici, na akĩtetera thirikari akiuga atĩ ndĩakorirwo ĩgĩcererwo harĩ kũhĩtana na ngahĩha cia mũthenya wa iyo kana cia mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, na iria ciatigire mũndũ ũmwe akuĩte. Ĩndĩ kĩrĩa arakorirwo agĩka mũndũ ũgwĩtwo Natembeya, kĩrĩa arakorirwo agĩka nĩ gũkorwo agakorirwo akĩũkĩrĩra ateti arĩa makoretwo magĩtwarithia na kana ateti na atongoria kuma matũra maya, na arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere kana magĩcogera ngũĩ mwena ũyũ, akiuga rĩrĩa matũra marĩa makorwo marĩ na thayũ Kũrĩ na ũtũũro ũmwe wa kĩũteti wa andũ ũkoragwo ũrĩ hatĩka-inĩ, na kwĩna arĩa makoragwo mehokete ngahĩha na ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ mwena ũrĩa nĩgetha ũteti wao na ngumo cia kĩũteti ithiĩ na mbere na gũcangara kana na kũgacĩra. Rĩu nĩ akorirwo akĩũria ateti makorwo magĩthiĩ makorwo makĩiyũkia kana ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩrehwo kĩhonia kumana ĩkĩrehwo kĩhonia nĩ arĩa marĩ matũũra-inĩ marĩa kumana na mũingĩ o ũndũ ũmwe nginyagia na atongoria. Onokorwo nĩ akorirwo akĩgweta mĩhĩnga ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩrĩ ho harĩ gũthingatithia wa thayũ mwena ũyũ kana thayũ wa gũtũra mwena ũyũ, ĩmwe yao ĩrĩ wariĩ wa matũũra marĩa nĩ kũndũ gũkoragwo na wariĩ mũnene mũno wa ng'ũndũ kũrĩa itũũra rĩmwe rĩrĩ harĩa rĩngĩ rĩ kũraihu mũno. Ũguo akiuga itoi kana eki naĩ na atabania a ngero ici marĩ na kũndũ kũingĩ gwa kwĩhitha, ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno harĩ hihi honge cia ũgitĩri gũkorwo ikĩhĩtana na ndeto ĩno. Oroho nginyagia ngahĩha cia mĩhaka ĩrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩcũngĩrĩria kana makĩritũhia mĩhang'o ya kũrehe thayũ mwena ũyũ wa mũhaka-inĩ wa kaunti ya Turkana ũndũ ũmwe na kaunti ya Baringo. No arakorirwo akiuga atĩ thirikari na mĩbango mĩandũku ya gũtigĩrĩra nĩ yakorwo ĩgĩkũria itũũra rĩrĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ matũũra maya nĩ makorwo mena mĩgendere mĩandũku, gũkorwo ĩrĩ na mabarabara oro ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya ũkinyanĩria kana mĩbango ya ũkinyanĩria ĩkorwo ĩrĩ mĩgacĩru gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya nĩ makorwo kana hĩndĩ ĩrĩa guothe kwĩna ũndũ ta ũyũ nĩ wakorwo ũgĩtangĩkĩrwo na njĩra ya naihenya na ndũmĩrĩri ciakorwo igĩkinyanĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Riboti ĩno nĩ tũgũkorwo tũgĩkũharĩria na gũkũrehera mathaa-inĩ macio mangĩ kana mohoro-inĩ marĩa mangĩ makorwo makĩrũmĩrĩra ma Kameme TV. Macio magĩthiaga na mbere nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũtanyĩte mwaria wa thirikari mũndũ ũgwĩtwo Kano Cyrus Oguna nĩegũkorwo agĩcera thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru na makĩria mũno iria-inĩ rĩa Nakuru. Gĩtũmi kĩnene kana mamwe wa marĩa aroka kũrongoreria maũndũ marĩa egũkorwo kũrongoreria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndeto ĩgĩmainie na kwambatĩra kwa maĩ iria-inĩ rĩa Nakuru oro ũndũ ũmwe na gũcokereria kwa mathukuru kana gũcokereria kwa mathomo ũrĩa mathomo magĩkoretwo hihi magĩcokereirie. Na gũkũmenyithia ndeto ĩno ĩgĩmainie na kwambatĩra kwa iria rĩa Nakuru nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrũmanĩrĩrwo na mũka, nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka o kumagia mwaka-inĩ wa 2012 kũrĩa maĩ ma iria-inĩ rĩrĩ makoretwo makĩambatĩra oro gwake makorwo makĩambatĩra. No ĩndĩ kuma mwaka-inĩ mũhĩtũku wa mwaka-inĩ mũhĩtũku ũrĩa wa 2019 mwaka wa 2020 na nginyagia mwaka-inĩ ũyũ maĩ maya nĩ mambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene na magakorwo magĩthamia magana ma andũ. Na kũrĩa hihi twetereire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũkorwo agĩtarĩria mũbango wa thirikari harĩ hihi gũtangĩkĩra andũ arĩa magĩthamĩtio nĩ iria rĩrĩ. Iria rĩrĩ rĩa Nakuru rĩrĩkanaga rĩarĩ na wariĩ wa 43 km squares na rĩu waramĩte nginyagia 70 km squared. Riboti ĩno nĩ tũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo na tũkorwo tũkĩmenya hihi maũndũ ũrĩa mahana na ndũmĩrĩri ya thirikari kũrĩ mũingĩ wa matũũra marĩa ma Baruti nĩ ĩrĩkũ na hihi mĩhang'o ya gũcokereria thukuru ĩhana atĩa. Macio nĩmo tũrĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia arĩa megũthiĩ na mbere na gũkunũka kuma mwena wa kaunti ya Nakuru. Kuma kaunti ya Nakuru rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombo wa Maina, ngorwo ngĩgũcokia mũno rũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Kĩhumo. Kũrĩ we Maina. Thank you mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Ng'ombe nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũmenyithia maũndũ maikarĩte kũu mwena wa Nakuru ĩmwe kwa ĩmwe. Tũkorwo tũgĩthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa Wanjikũ Wanjikũ acerete kana aratũtarĩria atĩ bamĩrĩ ĩrĩa andũ a nyũmba ĩmwe marakorirwo makĩũragwo kũrĩa mwena wa Karura kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ maroria thirikari ĩkorwo ĩkĩmahe ũgitĩri wa kũigana thutha wa gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ mĩitũ ũtukũ. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũcio nĩgetha Wanjikũ Wanjikũ akorwo agĩtũmenyithia makĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno na mũkoro ũyũ ũragĩthiĩ bamĩrĩ ĩihũire maithori nake nĩ mũndũ ũhana atĩa. Wanjikũ Wanjikũ kwerwo atĩa Kiambu? Thengiũ mũno Maina wa Kĩhumo. Kiambu gũtirĩ na ũru no tũrathiĩ na mbere na kũguũria marĩa maregariũra na ũmũthĩ ndũgamĩte mũciĩ wa bamĩrĩ ya Warunge gũkũ nĩ Karura kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kwĩrĩga kũragwo andũ ana a nyũmba ĩmwe hamwe na mũrangĩri. Na bamĩrĩ ĩno maugĩte maraikara na wagagu kana na hahũ thutha wa gũkorwo nĩ mĩkora ũtukũ wa gũkĩa ira, no gũtirĩ matinahota kũingĩra kuona honge cia ũgitĩri nĩ marakorirwo makĩrespond na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na hihi ngĩaranĩria na ũmwe wa bamĩrĩ kana mũrũ wa nyina na Nicholas Njoroge ũmwe wa arĩa makuire anjĩre wambie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre hihi nĩkĩĩ gwathire na mbere. Njĩtagwo Alan Kamau Warunge, ndĩ brother ya Nicholas Njoroge na kũrĩ iyo which is Tuesday night, security people nĩ manjĩrire kwĩna andũ mona na erĩ ũmwe ageragia kũhingũra gate, ũcio ũngĩ makĩcoka magĩthiĩ on the left side makĩona andũ angĩ erĩ, na nĩguo ndahotire kũhũrĩra our chief area, ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnyita nake akĩ na ihenya mũno, na nyita act na ihenya nĩ ahũrĩire OCPD, na OCPD nake akĩruta wĩra mwega tondũ andũ acio nĩ mokire That night thaa 6 ũguo na nuthu nginya thaa 7-inĩ, na nĩmacokire tũkĩiguithania, makĩaria na security people, magĩcoka magĩthiĩ na harĩa gate-inĩ ya my brother, magĩcoka makĩheana namba ciao na magĩthiĩ. Hihi mũrekwo wa nĩa kana nĩ kĩ hihi mangĩkorwo makĩenda? Ndasuspectire hihi no anga meciragia ndĩna mbeca itigĩtwo kana daily collection ĩrĩa ĩkuo, hihi nĩcio makĩendaga hihi gũkĩrora kana ndĩnacio, kana hihi on top of that ndũĩ no makĩhũre mũndũ kana no makĩũrage mũndũ. Hihi gĩko kĩu kĩmũtigĩte na hali ĩrĩkũ mwĩ ta bamĩrĩ? Twĩ ta bamĩrĩ ona tũtiahotire gũkoma, tũgĩũkĩra ira rũcinĩ na mũndũ no gũcũnga aracũngaga tondũ mũndũ egũikara nyũmba arorete kana kwĩna anything ĩgũka. Ihoya rĩanyu nĩ rĩrĩkũ? At least tũheo more security na mwena ũyũ wa gwakwa, tondũ onakorwo mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũrarangĩrwo mweri ũcio mũgima, ithuĩ tũreka kĩndũ gĩgwĩtwo maomborezi, still no tũrenda security. Hihi wa kĩũria gĩakwa kĩa mũico, meharĩrĩria ma mathiko nginyanagia na thaa ici makinyĩte ha? Mathiko no tũratwarithia oro wega na nĩ magekwo Saturday, hĩndĩ ĩyo mweri 16, thĩinĩ wa Wangunyu Primary School, nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtirĩ na space njega thĩinĩ wa mũciĩ na tũhote kũiga distance harĩa kĩharo-inĩ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV. Ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere, na ngũmenyithia atĩ mũciĩ ũyũ watharĩkĩirwo ũrigainie na mũciĩ ũrĩa gĩko kĩrĩa kĩa njũragano icio ciahanĩkĩire, na ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte thikũ 2 tu rĩrĩ matanyĩte kũhurũkia endwa ao o gũkũ mũciĩ-inĩ. Na angĩkorwo hihi kĩhumo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ, nĩ ngũcokia mworo kũrĩ we, tũrĩre mwĩroreri witũ atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Thengio mũno makĩria Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Tũgũkĩhoka ũgitĩri nĩ ũgũthiĩ na mbere kũgacĩrithio na njĩra njega nĩgetha andũ maigue makĩrĩ na ũgitĩri mũiganu. Tũgathiĩ na mbere na gũkĩũria bamĩrĩ ĩyo ĩkorwo ĩkĩgĩa na ũhoro wĩgiĩ kũũmĩrĩria. Tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, nyambe ngũmenyithia atĩ Ginland Housing Development Company nĩ endia ao a mĩgũnda. Rĩu nĩ makũrehire mĩgũnda ya kũrĩa Kĩrĩma-Mbogo na ya Athi Juja Farm. Mũgũnda wa Kĩrĩma-Mbogo nĩ wĩ kilomita 25 tu kuma Thika town na wĩ hakuhĩ na 14 Falls. Broti cia Kĩrĩma-Mbogo nĩ cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 150,000 tu nginya ciringi 250,000. Nacio broti cia Juja Farm nĩ cia mũigana wa 40 by 90 na thogora wa ciringi 150,000 nginya ciringi 220,000. Ginland nĩ manyitanĩte na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti yaku oro kahora. Ũrabatara gũkorwo tu wĩna ciringi 50,000 na icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, mĩeri 12. Na ũndũ wa bata na wa mwanya nĩ atĩ no ũkorwo ũkĩrĩha o kiumia mbeca ici, nĩ tondũ he mũndũ ũiguaga rĩngĩ mbeca ciake arona oro kiumia. No mũkorwo mũkĩingĩra thĩinĩ wa ngirimiti na Ginland ũmwĩrage rĩngĩ niĩ nguona ciringi 2,700 oro kiumia, bata nĩ ũkorwo nĩ ũmbũkĩte broti icio ingĩ ũkarĩha o kahora. Na ningĩ na tondũ andũ arĩa monaga mbeca cia o mũthenya nĩ tondũ manyitanĩire na Equity Bank, no ũkorwo ũgĩtũma mbeca ciaku thĩinĩ wa akaunti ĩrĩa ũkũheo, na broti ici ciĩna title deed, na gũtirĩ mũndũ ũgoka akũhũrĩre ngengere akwĩre nĩ waremirwo nĩ kũrĩha mũgũnda. Bata nĩ waranĩrie na Ginland nĩgetha mũgĩe na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. O nĩo makuĩte mũrigo waku gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũka gũgũthĩnia na maratathi atĩ anga tũrehere title, anga tũrehere mũndũ ũrĩa mũyaine atuĩke nĩ arũgamĩrĩra. Aca, Ginland nĩo marũgamĩte ithenya rĩu nĩguo gũtigĩrĩra wĩna broti na no ũrĩhe kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Aranĩria nao kũgerera 0742 819000 kana 0724 252828 kana ũmacerere kũrĩa wabici-inĩ ciao Millennium Petrol Station Gĩthũrai kĩa 44 barabara-inĩ ya Kamiti Road. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Thengio aranĩria nao na nĩgetha mũkĩaranĩria na niĩ ngorwo ngĩhiũka kũrĩa mwena wa Uasin Gishu. Danwanga aramenyithio ũhoro wĩgiĩ ciana iria itarathiĩ thukuru nĩ gwethwo irethwo, nũ ũracietha hihi na nĩ ta cigana ũguo itacokete thukuru kana nĩ icokete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Danwanga ngũnengererie mwaro na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio. Mwĩhoko arĩ wĩ mũhoro mũno. Nĩ wega mũno Uasin Gishu twĩ wega ona gũtuĩka mathukuru nĩ macokete na andũ aingĩ magakiuga nĩ matwarĩte ciana ciao mathukuru. Mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya wa mwanya mũno kwĩ macibũ thĩinĩ wa kaunti ĩno thutha wa macibũ ma gwetha ciana iria itathiĩte mathukuru, na mũno mũno tũrarorire mwena wa handũ hetagwo Mwanzo. Kwĩ handũ hau ciana itirathiĩte mathukuru na aingĩ ao mararĩ kũrĩa video-inĩ na maũndũ mangĩ marĩa matarĩ mega maranyitirwo nĩ macibũ maya, na makĩria ma ciana 20 nĩ marahotire kũnyitwo thĩinĩ wa video na kumwe kũrĩa gũkĩnyuagwo njohi. Na twageria kwaria nacio tũraciũria nĩkĩ gĩtũmi kĩa mage gũthiĩ mathukuru, marakiuga atĩ aciari ao matirarĩ na mbeca cia kũmatwara thukuru tondũ tamu ĩyo matarathomete nĩ marakĩrĩhio na aciari matikĩrĩ na mbeca cia gũtũma magĩikare mathukuru-inĩ. Ona gũtuĩka nĩtũraririe na ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu nĩwe Gĩtonga Mbaka, arakiuga gũtirĩ mũndũ o wothe ũingatĩtwo mathukuru, no ciana nĩ kana aciari nĩ maragĩteta magakiuga matirĩ na mbeca cia gũtwara ciana ici cukuru tondũ wa kũrĩha tamu iria matathomire nĩ ũndũ wa COVID-19. Ona gũtuĩka ciana nyingĩ onacio citirakĩenda gũthiĩ mathukuru, tũtirakĩmenya kana COVID-19 nĩ ĩrahotire kũma affect hanini tondũ ciana nyingĩ tũrakĩigua matirenda gũthoma, no tũkwĩhoka atĩ ciana nĩ igũkũhota gũcoka cukuru. Macibũ makiũria aciari mahote kuona ũrĩa ciana ciao cireka kana mahote kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ciana ciao mareka kana maũndũ marĩa maragĩka, matigakorwo magĩka maũndũ mangĩthũkia thayũ kana kũmathũkia maica-inĩ mao. Ũguo nĩ maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere gũcũthĩrĩria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu tuone kana ciana ici nĩ iragĩcoka kana itiragĩcoka. No ũndũ ũrĩa yumĩria nĩ atĩ aciari aingĩ matikĩrĩ na mbeca cia kũrĩha kana kũrĩhĩra ciana ici cukuru. Ona niĩ nĩ ndĩragĩtwarire mwana thukuru na ndĩrakĩrĩha tamu ĩyo atarathomete, ũguo na no ndĩrakĩhotire kwaria na mwarimũ na tũrakĩiguithanĩria, no aciari aingĩ matirahota kũiguithanĩria na arimũ aya, ũguo magagĩtũma ciana itigacoke thukuru. Ũguo nĩtũkuona ũrĩa thirikari ĩgũthiĩ na mbere kuga tondũ ĩrakiugĩte gũtirĩ mwana ũkũingatwo nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia cukuru, no nĩtũrona ciana nyingĩ itirathiĩ mathukuru tondũ o hau hanini hetagwo Mwanzo ciana ta 20 nĩ irahotire gũikio ngono nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ thukuru, na maũndũ marĩa marakĩrutaga ti maũndũ mega mũno no magĩthũkie bũrũri. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu, tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ gĩthomo na maũndũ mangĩ marĩa magũkorwo magĩkunũka thĩinĩ wa kaunti ĩno tũhote kũmarehera thĩinĩ wa mohoro macio mangĩ. Ndiĩ na maingĩ tiga gũcokia studio. Nĩ wega aciari metĩkĩre gũkorwo magĩthiĩ kuonana njũng'wa na arutani, na arutani metĩkĩre gũthikĩrĩria, na nĩ twakĩigua nawe nĩ ũragĩthire na ũretetera na ũrakĩiguo. Angeci atindaga akĩũria kana wĩna people, rĩu nĩ akĩigua to mũndũ tu nĩ aigua wĩ mũciari, koguo ngwĩciria kĩeha kĩrĩa akoragwo nakĩo gĩa kũrigwo mbeũ njĩthĩ kana nĩ ũkĩhikania na ihenya hau mwena waku nĩ tiki tũtigĩtie ũhoro waku kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ na hatikĩrĩ na thĩna. Koguo nĩ wega aciari mamenye gũtirĩ gwĩcoka na thutha, ciana no nginya ikorwo igĩthiĩ thukuru, mathomo no marathiĩ na mbere. Watiga mwana waku kana wareka mwana waku aikare mũciĩ nĩ kuga nĩ gũtigĩrĩrwo kana nĩ ekũrĩrwo mũno nĩ mathomo nĩ tondũ ndagoka gũcokerithio harĩa aya mambĩrĩirie. Nĩ wega mũciari ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwara mwana thukuru. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia tũnyitanĩre na Francis Wawira, nake aratwĩra atĩ thirikari nĩ ũrĩtio gũkorwo ĩkĩgacĩrithia mĩikarĩre ya maabithaa a borithi kuma mwena ũcio nĩguo kũmahotithia kũng'ethanĩra na aici a mahiũ arĩa makoragwo makĩmahithũkĩra mahinda kwa mahinda. Francis Wawira, ngũnengereria mwaro ũyũ nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia makĩria ciĩgiĩ rĩtana rĩrĩ rĩa aikaria mwena ũcio. Magacĩrithie ũndũ ũgwĩtwo kana magacĩrithie mĩikarĩre ya maabithaa a borithi kana ĩkorwo ĩkĩgacĩrithia nginya mĩrutĩre wĩra ya borithi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota gũkorwo makĩng'ethanĩra na mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia arĩithi a mahiũ mwena ũcio. Francis, okorwo nĩ ũranjigua ngũnengereria mwaro na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũhoro wĩgiĩ makaya na rĩtana rĩrĩ. Na Njĩra nene na makĩria mwena kũrĩa gwĩtagwo Kamwenje kana wandi-inĩ cia Gĩthĩgoro hamwe na Oromorani kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩhithũkĩrwo na gũkorwo makĩiywo ng'ombe hamwe na mbũri ciao. Ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtumũra mawoni matiganĩte kuma kũrĩ mũingĩ nĩ hihi ndigũkorwo ngĩaria mũno, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari gũkũ hihi makorwo magĩtũtarĩria hihi nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩria maabitha a borithi hihi kũremwo kũng'ethanĩra na tarĩria hihi gũkũ nĩkũ na hihi ũcoke ũtwĩre nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩria maobitha a borithi kwaga kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Thengio. Marĩtwa njĩtagwo Stanley Mwangi wa Mũiga. Ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa mairo 7, itũra rĩa Marumanet, Laikipia County. Bwana wa wĩra, ũcio nĩ ũhoro wa ma atĩ officers aitũ no mende gũkorwo makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ wa ũhinyaru wa ũrĩa makoretwo magĩikara thĩinĩ wa matũra maya na kana stations citũ. Nĩ tuonete hena hinya mũno. Ngorwo ngĩcũnga mũhera mũno makĩria nĩ tondũ wa mbica icio gũkorwo ikĩaga gũtũkinya na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Wĩtagwo thĩna wa network kuma gũkũ nginya kũrĩa mwena wa Laikipia, no kũgeria tũkĩgeragia. Rĩu mũndũ agĩkorwo atarĩ handũ hega hatarĩ na network njega, ũgakĩona maũndũ magĩthiĩ ũguo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Laikipia. No nĩ wega maabitha a borithi makorwo magĩkĩrũmbũiyo kana magĩkĩrorwo. Kuma Laikipia tũhiũke kũrĩa gwitũ Murang'a nĩgetha Wambũi akorwo agĩtũmenyithia namo marĩa marathiĩ na mbere gũkunũka mwena ũcio. Kwerwo atĩa Wambũi, Murang'a mwĩ thayũ? Nĩ wega mũno Maina Kĩhumo, na kaunti ya Murang'a twĩ thayũ ta ũguo wanjũria. Nĩ tũrairie mwaki na tũtiĩyanangĩte. Ũngĩndora nĩ ũkuona ndĩna gĩthithi gĩkengu mũno nĩ tondũ ona kariũa nĩ gacenia, gũtirĩ na heho ĩrĩa ĩrakĩrĩ hau matukũ mau mararĩ na hau thutha. Na gũkũ kaunti ya Murang'a maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, nĩ tondũ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ twagenerwo nĩ PS kana andĩki akaru atatũ a ministry itiganĩte. Ministry ĩno tũrutagĩra wĩra ya broadcasting, ministry ya gĩthomo, o ũndũ ũmwe na ministry ya energy. Na andĩki acio akaru atatũ makinya gũkũ kaunti ya Murang'a na mũno makĩria gũkorwo makĩrora thĩinĩ wa sector icio ndagweta, gĩthomo, energy nĩ hinya ũrĩa tũhũthagĩra, o ũndũ ũmwe na kũrora maũndũ marĩa makoretwo marigicĩirie sector icio na kana honge icio nĩ ikoretwo ikĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ magĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya thukuru wa wĩtagwo the School for the Blind wĩ kũrĩa mwena wa Gacarũ thĩinĩ wa Kĩharũ, na ngwĩciria nĩ magũkorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa tũgũcoka gũgũkinyĩria mathaa-inĩ ma na hau thutha. He wĩra ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wambĩrĩirio nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta wĩtagwo Kazi Mtaani, na Kazi Mtaani nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ndĩreciria Alfred Maina no akuonie mbica ĩ haha thutha witũ, na mbica ĩno nĩ ya andũ marathiĩ na mbere na wĩra wa Kazi Mtaani ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na kũrĩa kũnyitĩte thing'a nĩ haha nja ya wabici ya gavana, nja ya wabici ya gĩthomo, nja ya wabici ya county commissioner wa Murang'a, o ũndũ ũmwe na handũ hetagwo Migingo. Hau hararĩ hathaka mũno na nĩ harĩ nginya na mahũa marakĩandĩkĩtwo karibu Murang'a. Ũguo mũndũ wothe ũrakoragwo agĩũka Murang'a nĩ aronaga atĩ Murang'a ĩna mahũa, nĩ gũtherie na nĩ gũthaka. No andũ arĩa marakĩrutaga wĩra wa Kazi Mtaani nĩ maratuĩkire kũmunya mahũa macio, na ndakinyĩra na arĩa makĩrũgamĩrĩire taũni ya Murang'a maratwĩra nĩ magũkorwo magĩcokia ũthaka na riri wa taũni ya Murang'a ica ikuhĩ, nĩ amu mahũa mau nĩ makũhandwo rĩngĩ. Na itanariganĩrwo Maina Kĩhumo, ngwĩre atĩ macukuru thutha wa gũcokwo, ciana nĩ ikoretwo na maũndũ matiganĩte. Ciana igakorwo rĩngĩ ũgakoraga mwana rĩngĩ nĩ aramaka agakwĩra gwitũ nĩ tũrahaya kĩrathi, no ti kuga atĩ nĩ arwaru. Kwa ũguo hihi honge iria ikoragwo ikĩheana motaro thĩinĩ wa sector ĩyo tũmĩtaga guidance and counseling, no tũmehoe mũno makorwo magĩkinya macukuru-inĩ kwarĩria ciana, kwĩra mwana warwara homa matige kũmaka, matige gwĩciria atĩ nĩ COVID-19, nĩ tondũ ndĩragĩciria maragĩcokire na guoya wa kũigua bũrũri ũkĩrĩ ona COVID-19, na ũmwe akĩhaya magakĩigua hihi ta marakĩigua guoya. Kwa ũguo honge icio nĩ wega ikorwo igĩkinyia macukuru-inĩ gũkorwo ikĩaranĩria na arutwo, nĩgetha arutwo mũndũ agĩa kahoma gagĩtiga guoya gwĩciria atĩ nĩ COVID-19. No arutani nĩ makoretwo makĩruta wĩra mũnene mũno. Nĩ ndĩranĩirie na mũrutani wa thukuru ĩtagwo Technology Primary School, Beatrice Wachira, na aranjĩra we kĩrĩa akoretwo agĩka nĩ akoretwo akĩnyitanĩra na arigitani a thibitarĩ ya level 5 gũkũ Murang'a. Magakorwo magĩkinya cukuru, magakorwo makĩarĩria ciana na mũno makĩria kũmera maũndũ mothe nĩ mega na matikae kũmaka. Wa bata no kũrũmĩrĩra mawatho marĩa mahetwo, nĩ tondũ gũtirĩ mwana ũrakĩingĩra kĩrathi atarĩ na karembeko ka maniũrũ na kanua, na angĩ nĩ marakĩhũthĩra nginya sanitizers gwĩthamba moko mũno. No ũhoro wa sanitizers ũcio ndũrekĩrĩrwo mũno macukuru-inĩ. Ũngĩririkana ica ikuhĩ hĩndĩ minister wa gĩthomo George Magoha arekinyĩtie gũkũ Murang'a, nĩ atangathire na kayũ na akiuga ndagũkorwo akĩra macukuru makorwo makĩgũra sanitizers. Nĩkĩ? Nĩ tũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo magĩthiĩ na mbere macukuru-inĩ, na makĩria mũno thukuru cia secondary, nĩ tondũ ũkoraga rĩngĩ arutwo nĩ magwĩciria hihi no macine cukuru. Ũngĩrora akorwo nĩ sanitizer nĩ ĩkoragwo na maũndũ macio ma alcohol, nao mecirie manyue, na kwa ũguo arakiuga sanitizers nĩ itige kũhũthĩrwo mũno macukuru-inĩ. Kĩrĩa kĩrahũthĩka mũno nĩ maĩ na thabuni na gwĩkĩra karembeko ka maniũrũ na kanua. Macio no matemo marĩa marathiĩ na mbere gũkũ kaunti ya Murang'a. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhũra mũriũngo nĩgetha tũmenye marĩa mangĩ magũkorwo magĩcũngĩrĩra. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Mũno makĩria Wambui nĩ tondũ wa gũkorwo gĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio, na nĩ wega tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria aciari metĩkĩre gũkorwo magĩtwara ciana thukuru, na tũmanengerane na twĩhoke mwathani na tũhoe mũno makĩria. Rĩu andũ kana mũrimũ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũcoka thĩ na njĩra nene mũno makĩria, nayo ndawa nĩ wayo ona ĩratuĩka mweri ũyũ wahota kwaga gũthira ĩtakinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo andũ matikamaĩrĩria, kamũhũthia kaharũrũkagia mwatũ, mwana ikara mũciĩ ndagũteithĩka na njĩra oro yothe. Koguo nĩ ũndũ tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhinyĩrĩria kuma kona ciothe cia bũrũri. Ndũgeterere ciboke ambĩrĩrie gũkorwo agĩetha mwana waku. Nawe wandĩkĩtwo wĩra ndũkinyĩtie mĩaka ya gũkorwo wĩ wĩra, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ thukuru. Ndiũĩ nĩ atĩa ũreka, nĩ wega wambe ũthiĩ ũthome, nĩ tondũ warĩkia gũthoma nĩ ũgakorwo wĩna mweke wothe wa gũkorwo ũgĩthiĩ gwetha wĩra, na hĩndĩ ĩyo ndũgakorwo ũkĩrwo ũcoke thukuru. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, nakuo tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ. Nacio ngari iratinda ikĩgwa kũrĩa Indian Ocean, ndiramenya nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, no reke tũigue marĩa ũmũthĩ Ndegwa arenda gũkorwo agĩtũtemera, nĩ tondũ nĩwe wĩ mwena ũcio, atũmenyithie ũrĩa Mombatha ĩraikara mũthenya wa ũmũthĩ. Ndegwa, ngũnengererie mwaro ũyũ nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio. Thengiũ mũno Maina Kĩhumo wĩ kũu studio. Gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ mũru wonekete makĩria kĩringĩro-inĩ kĩa ferry kĩrĩa tũrakoretwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ira na kinyi mũno makĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndurumeni itũ ya Kameme TV tũramũrĩkithia maũndũ matiganĩte marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩa mbere nĩ atĩ department ya ciana kana department ya thirikari nene ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na ciana o hamwe na kũrũĩrĩra ihoto na kũgitĩra ciana, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mabangĩte gũkorwo na mũcemanio wa anyiti itemi na makĩria arĩa makoragwo makĩrũmbũyania na ciana, nĩguo gũtigĩrĩra kana kũmũrĩka hihi nĩ moritũ marĩkũ hihi ciana iragerera kahinda-inĩ gaka. Tũramenya atĩ gĩkĩ no kiumia gĩa kerĩ kuma mathukuru macokereria, na ũguo nĩ metete anyiti itemi nĩguo hihi makorwo makĩrung'a ici cia kũmenyerera ciana, na hihi kana kwĩ ciana ikoretwo igĩtigwo na nja, harĩ ciana ikoretwo itegũthiĩ thukuru, nĩ megũkorwo hihi makĩruta namba o hamwe na kuga nĩ matanya marĩkũ megũkorwo magĩkinyũkithia kuma mũcemanio-inĩ ũcio. Na tũkĩthiaga na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ ciana nĩ atĩ PS wa department ya fishery na research nĩwe Professor Ahmad Boga nĩ atanyĩtwo gũkorwo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha agĩcera thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte, nĩguo hihi kũmũrĩka o hamwe na kũmenya na gũtaũkwo hihi thukuru icokereirie atĩa, hihi moritũ marĩkũ mathiĩte na mbere na kuoneka o rĩrĩ kũrĩ na ũgwati wa COVID-19. Na ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria na hihi tũmenye nĩ thukuru ũrĩkũ egũkorwo agĩcera mũthenya wa ũmũthĩ. Mau mangĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩkithia ndurumeni nĩ atĩ nĩ tũkoretwo na mũgomo wa mandagĩtarĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka hihi kana nĩ megũkorwo nĩ megũthiĩ na mbere na kunanĩra njũng'wa na thirikari ya kaunti ya Mombatha, na hihi kana nĩ megũkorwo na kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩguo hihi mĩtũrĩre ya aingĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũtangĩka magĩetha ũtungata wa ũrigitani ũkorwo ũgĩkinya mũthia. Na ikereka rĩa thaa inyanya-inĩ ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩkithia ndurumeni ya Kameme thĩinĩ wa magoti mũthenya wa ũmũthĩ. Deputy Chief Justice kana Chief Justice ũrĩa ũnyitĩrĩire kahinda-inĩ gaka nĩwe Philomena Mwilu nĩ atanyĩtwo gũcera igoti-inĩ rĩa Mombatha na rĩrĩ nĩ icera rĩake rĩa mbere arĩ gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa kũnyitĩrĩra gĩtĩ kĩu kĩa Chief Justice. Na ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ egũkorwo akĩhinyĩrĩria mũno harĩ rũhonge rũrũ rwa ũcirithania. Nĩ tũĩ atĩ Chief Justice ũrĩa ũrarĩ ho nĩ arakoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũĩrĩra ihoto cia rũhonge rwa ũcirithania na gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rũrũ nĩ rwe rũgamĩrĩra. Na ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria Philomena Mwilu ũrĩa egũkorwo akiuga na ũrĩa egũkorwo akĩendekithĩria kũrĩ o hamwe acirithania na majaji arĩa makoragwo thĩinĩ wa igoti rĩa Mombatha. Maya no mamwe ma maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ. Kũngiumĩra kaũndũ kangĩ hau gatagatĩ-inĩ tũtigũcererwo kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Kuma kaunti ĩno ya Mombatha, njokie mwaro kũrĩ we Maina Kĩhumo wĩ kũu studio. Thengiũ mũno makĩria Ndegwa nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio. No tũgũthiĩ na mbere na gũgĩeterera nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũtũmenyithia makĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Thengiũ nĩ tondũ wa Pastor Daniel Maina wa kuma Holy Vision Gĩtarũ Church, ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria, na Pastor Ben wa Mĩgate, ũranjĩra mũcerete kũrĩa kwa nyina wa Wambũi na mwĩna andũ kahĩri mageithie mũno makĩria. Rĩrĩa ũkorwo ũgĩkũmenyithia atĩ no ũkorwo ũkĩigithia na Ginland Housing Development Company Limited ũmũthĩ. Aya nĩ endio ma a mĩgũnda na nĩ mokĩte gũkorwo magĩkũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mena broti kũrĩa Kĩrĩma Mbogo kana mĩgũnda kũrĩa Kĩrĩma Mbogo na ya Athi Juja Farm. Mũgũnda wa Kĩrĩma Mbogo nĩ wa kilomita kana wĩ kilomita 25 kuma Thika. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na thogora wa ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo ĩtano nginya ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano. Nacio broti cia Juja Farm nĩ cia mũigana wa 40 by 19 na thogora wa ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo ĩtano na ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩrĩ. Ginland manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti yaku o kahora o kahora. Ũrabatara kũiga deposit ya ciringi ngiri mĩrongo ĩtano tu na icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mĩeri 12. Ũguo nĩ kuga no ũrĩhe kuma ngiri 11 o mweri, just 11,000 o mweri no ũkorwo wĩna broti, kana ciringi ngiri igĩrĩ na magana mũgwanja ma mĩrongo ĩna oro kiumia gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Ũngĩgwatia kĩ? Ndũgĩthiĩ he mũthenya. Haya, aigithia nĩ marerwo mehĩkahĩke na nĩ magũkorwo makĩheo rori ng'ima ya mahiga. Mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩthiĩ mwena ũcio, andũ a mbere magana merĩ nĩ magũkorwo makĩamũkĩra ofa ya mwanya mũno makĩria. Mĩgũnda yothe ĩna title deed, koguo ndũkwĩrwo ũhoro wa title. Kĩaranĩria na Ginland kũhĩtũkĩra 0742 819000 kana 0724 252828. Nawe nginya ũtarĩ na ngiri mĩrongo ĩtano no mũkorwo mũkĩgĩa na ngirimiti yao yaku ũrĩa ũngĩhota kwamba kwĩnyitĩra broti. Macerere kũrĩa Millennium Petrol Station Gĩthũrai kĩa 44 barabara-inĩ ya Kamiti Road. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ma kana ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ yarĩ kĩratha. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ gwathera, tũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nacio Uganda ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩthiĩ na mbere, tũtekũriganĩrwo mũciĩ nĩ mũciĩ, tũgagĩikia ritho marĩa marakĩgariũra gũkũ. Ngetwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtai Meri ma wathani Nde wa Mwangi na Nde wa Mwangi nake Maina nĩ awa waigua Maina ndatengũragwo nĩ tondũ nĩ mũndũ wa bata mũno makĩria. Ngĩkiuge atĩa, thiĩ na wega na tigwo na wega, itikagiria tuonane mũthenya wa rũciũ. Niĩ no njugire Ngai agĩkũrathime na akũmenyerere. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.